Matura-ini ma mashambani kana ola Shortland ginya Kionyo mwena wa Kihubu-ini Gatanga nikuo aikari mararimaga irio no cikoragira migunda-ini ta mirio ya gia kumana na barabara guthuka. Indi riu aikari aya aria marimaga mbembe nyingi na makorobia ma kwendia mararuhia kumana na mwako wa barabara ino ya kilomita 6.5 iria yambiriirie gwikirwo rami na muigana wa hakuhi ciringi milioni 400 ni thirikari nene na ikurika thutha wa mieri 18. Ngai witu amahe wendo nigetha tumucokie kuo atumirikirie wira to barabara no iki athondekete ona mubuteti wa gwitu kundu gwitagwo Rukoroi arokire nduragerekaga aratuitira moro mweri mugima uthirite urathondekwo riu turaimira wega. Ni ndi murimi wa makorobia ona mbembe na mboco no ni maga riu ni turona tutire coka guthie na kuria kunene turikagiria haha ona mundu ni agukua na mugongo na imira athie kwa mwena uri ungi. No njuge barabara ino ni gututeithia ni undu wa kumiria indo citu gukuhihia njira na riu ninge ona gutuhereria guoya ukoragwo na haria ruini rwa Thika kirima-ini kia Ng'araria. Mubunge wa guku Gatanga Ndwati Ngugi agitariria thabari nyingi iria anatuma nginya kwa ministry ya barabara niguo gutigirira ati thina wa matura maya ni wahuka. Ni twirika gwikira barabara ya kuma Githioro nginya Gitua Barami na barabara ingi ithini wa ward ino na iria njikire rami ni barabara ya kuma Kionyo egereire Nyaga Jasho Mukurwe nginya Gitiri iria twatumire ciringi bilioni 1 na hakiri barabara ingi tutanyite ni gukorwo ikiambiria he barabara itu ya kuma Gikingi rĩa ukite nginya Kihubu-ini nayo ithini wa mubango na umuthi nyuma na nene ya thirikari na mauga hitu ikinya mweri wa gatandatu ona barabara yo ni gwetherwa mbeca niguo nayo yambiririe. Ndwati akiuga ino toyo barabara iria thirikari nene yakite matura-ini ma Gatanga guku akihoya muingi ugetikira guthura mutongoria na ari maita meri niguo akarikia tabarira cia ukuria iria angikorwo ambiriirie. Tondu tuna mibango mingi na andu a Gatanga mendete maendeleo metikire guturikiria mawira maya no ni njui tondu andu a Gatanga ni moe na ni monete ati ndimarutire wira ndina maneme kunjokia ni hote kumarutira mawira na tiwega no nyende kwira andu aitu tiwega riria mutongoria aruta wira makamwira ngo na gaka ni kaundu goneka guku wito Central ni undu wa wira muthaka uria marutiirwo kuona ati ni maurwo mathina ma ukui guku mwena wa Kihubu-ini na Kionyo na handu-ini hamwe ribica witu Alfred Maina wakiigwa kamuhu wa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Maguru ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi.